Ino ni kware imwe iria iri mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu kuria mihango ya kuhura kagoto ikoragwo igithii na mbere oro muthenya. Ungirorera mahiga maria mari kware-ini no waya gwiciria no athuri aiki mahuraga kagoto kuo no undu wa magegania ni ati ona atumia ni mahuraga kagoto no undu wa kugegania ni ati ti atumia anini no ni aria maikangitie matuku. Esther Wanjiku ni mutumia wa ukuru wa miaka 86 no rio rutete wira uyu kwa hinda ria miaka itanyihire 40 na kuria aratutariria ati wira uyu niguo arerete ciana ciake naguo. Miaka 40 tondu guo arerete ciana ciakwa no anyita na ni ukindeithĩtie tondu ni ndigikinyitie miaka iyo hau ndigikinyitie o ngihuraga o ngiriaga kana tiguo riu kiuma hato ndigikuire hakiri undu ungi. Thiri ya gutorania wira-ini uyu ni kwaga kurora mathina maria mundu ageragira kwari-ini no na to uguo tu no muhaka unyitie gicoka. Guoko andu matunganaga kumana na itumi ngurani na kuria Rose haha tiho ambiriirie kuona ni ari na biacara ya matunda iria ahinyiriirio kuhinga kumana na wagi wa mbere no muthi uyu gwake kunungaga gitunguru kumana na kio giake kware-ini ino. Uguo ndendagia meloni ya 300 nginya 4 o wiki. Faida yakwa he wiki ĩyo ĩmwe ni ndathukumaga 100 profit. Happen ni undu meloni igithuka muno igibutha muno wira ukigwa wira wagwa ri na ndina ciana ri ngiririkana ni ndoi kuhura ballast na ngiona mundu agiremwo ni kwambiriria from zero. Airitu aingi riu ko ni mundu ungiagwa uguo ndari nginya na ngari yakwa kugura probox andu aingi ko ni mundu ungi riu agwa uguo uguthie usharati ebia irio kuona na ihenya no ni ngiona muturire wakwa ndingienda ukorwo hana uguo na Ngai niagũithagia mundu akienda gukuruta kaundu kana uthome kaundu ndambia kuhura kagoto. Kuringana na atumia aya bata wao munene ni kuona uboco wao wa oro muthenya undu uria kuringana na Mary Njoki no uria uri na thina wa ngothi augite ti undu ungituma ndakarauke guthie kumatha kware-ini ino. Nakio gitumi kiria gikugiria njikare mucii ni tondu ni ngwenda kanyamu ga kuria na ciana icio riu cia ndigwa tikuga ndigwa ndina mathina tondu riu aria arikia kwara guku guo no nginya ukambiriria gutura no ndingikara mucii tondu ndina ciana. Thutha wa kio giki giothe hihi mathukumaga mbeca ta cigana o muthenya umwe huraga ndo 5 ni hakwa uthiete muno ndo 8 ukoya maguru kainuka. Ni ndirathukuma wega itari na stress na ni thukumaga ringi 12 no kwandikirwo 6 kana 8. Muigete thina munene uria matunganaga naguo ni gucinwo ni riuwa kana kuhinga wira kungiura no thengia ya maya matire makua ngoro kana magacoka na thutha. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara.